John, muthuri wakwa, ithe wa Judy, nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie. Ngateanĩria mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twahĩtire. Ngagũcambithia, ngakũhehenja ngoro, na ngakũnyihia. Ithe wa Judy, nĩndĩcokerete na ngona niĩ nĩ niĩ mũhĩtia. Ndahoya ũheri, ona kũruta thĩnjo o ĩrĩa yothe ũngĩenda ndute. I'm ready. And I'm very sorry. Nĩ ũndũ wa my mother. Nĩ ngwendete. Together again. Thank you. Our tears have stopped.